Ndereti ya mendekithia ma watho wa kĩgĩna ithiĩte na mbere na gũtũngia ũregani njana thĩinĩ wa mbunge ona thutha wa kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango gwĩka mogarũrũku icunjĩ-inĩ imwe. Gĩkundi kĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee mendekithĩtie watho ũcio ũteanĩrio makiuga ndũrarũmbũiya mawoni ma mũingĩ. Thirikari ndĩagĩrĩire gũgwĩtia igoti without your consent, we mwenyewe ũtagwĩtĩkĩra. Na ndũtirauga thirikari citirĩhagia magoti, no thirikari ndĩkĩrĩ na rũtha ĩgwĩtie igoti kinya ũremwo nĩ kũruta mawĩra marĩa mangĩ. Ndendekithia rĩrĩ rĩa finance bill rĩoka gũtũrĩkĩria harĩa hanini hatigarĩte, na nĩ mũĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũtigairie hanini harĩa heragwo hanyeni na kĩ na marigũ, hau nĩho hatigarĩtie. Twetĩkĩra finance bill ĩno ĩtũke, andũ aitũ nĩ twathira. Ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Ndĩritũ Mũrĩithi na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Nyĩrĩ Caroline Karũgũ maugĩte matikwĩrora a Kenya magĩkuithio mũrigo ũngĩ wa magoti. Thirikari nĩ irĩhagia magoti. Kĩndũ kĩrĩa kĩa muhimu zaidi nĩ thirikari nayo ndĩgage gũtumbũre ĩgĩkũrĩhia igoti kinya obirisi kĩothire. Harĩa tũkinyĩtio nĩ thogora wa mũtũrĩre nĩma tũtikũhota ũhoro wa kuongererwo magoti, nĩ twetĩkanĩra na inyuĩ. Marĩtie kuma taũni ya Nyahururu hĩndĩ ya kambĩini cia kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.